ti ile tu twithira tukimona yes uratunengera ciaki tunengere jeci rekate ya tonya andu acio mabocirwo kuhurwo no tumumu ni Ngai we mwene nigetha andu a meke atia maume araika eni na mundu gwitwo Roti na mutumia wake ahote gugithara mahote gwithara. That's what happened. You see mundu gwitwo Roti ambiriirie wega muno tondu onire unoru wa mahiu make akiona wingi wa mahiu make akiona wagi wa kana wingi wa kindu gitagwo irio na mai ma kunyua tondu thina uria wari wake munene wari uhoro wa feed kindu gitagwo mahiu make but then niwe wari athire angiathire ku na magikirwo ni araika magikirwo riu na mwagitwa gugithie ri mutigeke atia mutikehugure but ladies women are they have to doubt they have to put you in the situation riu wake ogitikagio kiarara riu gikuigite safi na mitambo-ini akamemeka ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tukihomoka ngoma ambayo yaitwa Fisi pale kwa Kiswahili. Retagwo itiruru. Yes. Na ndote haga handu hega muno. Rwimbo ru. Especially rwagweta Sodom na Gomora. Atondu andu aingi ni moi mutumia wa Loti ndi atwikire higa ria cumbi na matire mamenyaga kuria atwikire higa ria cumbi na uria Loti ekorete ki Sodom na Gomora nwanyita waganu uria wari kuu gutwikaga atiriri wari iguru muno ate nginya Ngai akarakario ni itura riu ageciria uria ekuri nina riri othe ategutigia kika na ki and that's exactly what happened. Ari ninire ategutigia kika na ki atekuiguira tha miti atekuiguira tha thigiriri atekuiguira tha any living thing all of them had to die mwanyita na maundu mangi ringi wonaga memega kata thiini wa muturire uyu ri nwaguo korora the end game end game atondu end game ya maundu mangi mundu onaga ona tuwira ndugu ici no ikorwo ci njaga muno wira uria ruta no ukorwo wi mwega muno no na haria thutha-ini ukorwo ati niguo muthiro waku ndugu iria uratonya tha ici no one njaga muno tha ici no haria gathia-ini ikorwo nio muthiro waku ni wega kuria mundu gwitwo Loti ri ari muihua wa mundu gwitwo Ibrahimu na ndi undu wa gutwarana ri ni ari na favor mbere ya maitho ma Ngai na koguo akambia gutonga uria mundu gwitwo Ibrahimu areka atia aratonga na gwikinya handu ni undu wa kunderu wa kindu gitagwo irio cia mahiu ri makiambiriria gukanirira arithi a Ibrahimu na arithi a mundu gwitwo Loti makiambiriria gwika atia gukanirira na riria mokaniriire ri ndetwena gikinyira mundu gwitwo Loti na gikinyira u Ibrahimu aikira muihwa wake atiriri the niece and the nephew akimwira atiriri what you are going to do ndu wa bara ici ri reke mundu ecagurire nigetha twamukane Loti ri agigithimira agikia ritho akiona ituamba ituamba icio nicio ituamba iria cia kundu gwitagwo riri Sodom akiona nyeki nduru muno kou na akiona ria guikaire in fact Biblia yugaga atiriri Ibrahimu ambatire kirima-ini nwanyita Loti agikoroka na kou ituamba-ini icio riu ituamba-ini ici athie ri agikora kou ana andu ni marikanitie kou andu megaguranaga rucini Sodom ati waganu waku wanyukirite Sodom na Gomora ukaiguagua kou andu ni marikanitie. It's not just a saying. No, it's not. Yes. Waganu uria wari kou wari waganu uria wari wa gikiro kia iguru waganu uria utahithagwo na waganu uria gutari nginya anything iria itagwo thamiri there was nothing no wona mundu wecagurira ku
agurira ituamba-ini tondu ni kuo ona gwikwega uhio wake ukuhuna no surrounding yake ri yari njuru muno tondu andu acio mari oru na hindi ria mundu Ngai ericiririe kunina itura riu ri he talked to Abraham na Abraham akimuthaitha akimuria atiriri kungioneka andu igana rimwe ri athingu na gwetereri na aria mateaga ritwa riaku ri itura riu no uri nine you see it was in a vision akimwira ndingere nina maikorokire ugo makiarurukani ugo na nginya akimuria ya andu atano muico kuma igana rimwe magite atano mationekire kou kwari mundu gwitwo Loti muka na yetu akeri nanyita kogwa wa just 4 Ngai ikimwira riu ri coka okuo tonya okuo rora kandi ukuo na atano then makiaga Ngai ikimwira I'm going to annihilate this situation geikaro keu matura macio that nation ni agwika atia yakumanina nanyita na aikira mundu gwitwo Ibrahim wika oguo ariria your nephew na wife meke atia mawacomoke na Ngai agituma araika ake na nigetha umenye itura riu andu ni marikanitie katari araika Ngai moka riria mokire ri ihinda riu akienda nigetha amanine Ngai atumire araika ake atuma araika nigetha anine itura riu ri no amenya araika ni arume na moka matari na mathagu riu magiyuka na anake maikarite baratha-ini kou ri makiona ki araika akiona anake makirara aya tuthirigite kwigagura andu muthemba ta uyu arege ni itura riri nigetha umenye waganu uria wari kou wari iguru nigetha umenye arume acio marikanitie o ene kwa ene nwanyita nyamu ciitagwo atia LGBTQ ona riu iciari cia muthemba ucio nginya handu andu maranginya makerana atiriri mathire makiringaringa nginya murango kuria kwa Loti makimuria riu ri kundu guku jesi njeru tuona yeka atia yatonya tunengere turutire na guku nja tutirega kuona uguo toiguo nao uria mahana kamanyiti ogani toiguo uria mahana mundu gwitwa Loti ri akimathaitha akimera atiriri andu atiganai nao uniona ndina tuiretu twakwa twi haha rekei ndimunengere makerana kama tutingicoka hau turenda jesi yo yatonya guku jesi njeru rekei Loti iretu aku tugithira tukimona haha uratunengera ciaki tunengere jesi reka atia yatonya andu acio mabocirwo kuhurwo no tumumu ni Ngai we mwene nigetha andu aya meke atia maume araika na mundu gwitwo Loti na mutumia wake ahote gugithara mahote gwithara that's what happened you see mundu gwitwo Loti ambiriirie wega muno tondu onire unoru wa mahiu make akiona wingi wa mahiu make akiona wagi wake na wingi wa kindu gitagwo irio na mai ma kunyua tondu thina uria wari wake munene wari uhoro wa feed kindu gitagwo ki mahiu make but then niwe wari athire angiathireire kou na magikirwo ni araika magikirwo riu ona mwagitua gugithie ri mutigeke atia mutikehugure but ladies women are they have to doubt they have to put you in the situation riu wake ogitikagio kiarara riu gikuya igita mutumia not in a situation makerekia guthii uguo ta kilomita imwe kana mita 500 ri mbura ni yambitie gwika atia kura na ni ya mwaki na ubiriti niyo ni yangire atia ni yaurire mutumia wa Loti ri akiririkana akeigua mbu ucio no wa ngirethi ombu ni ya wa ngirethi ana turanyihagia hwaĩ nake akirakirite ri akaigua mbu ingi ya guthwo iguru akaigua ucio ni wa Joyce gatumia kau gatirari koru reke nyone ana karahia akarago ni murume aza do not turn leto thie ririkana cigo cia araika
ndomereri ya Ngai rigara ndomereri ya Ngai akira tadinge akigwa ya wa Janeti yes akona ihwe na tiga gwakogoro cio na niguo anyingireire ona ndiroria kaitora riri yake ucio no nginya nyone akihia Agora maduri no tia kamera oi and she turned and she became the rock of salt. Yes, that's how some of the things maundu maria wonaga memega maria wicirage no muno mangiguteithia na magakuguciriria muno nginya ihiko. Yes. Ni tirenda ka due diligence no rore environment. Tondu mundu gwitworoti ona ngiorite otene. Aro amitugo ya andu acio ri. Ndangietikirite guikara itura riu. No ni undu wa to benefits here and there. Yes. That's the reason he was still there. In fact, some of our people are in toxic marriages. Ni undu wa ka benefit kama kana. Benefit arona here and there. But the environment is bad for them. Yes. Very bad for them. No ni urona mundu ucio enyitireire oha. Hau enyitireirio hau mundu gwitworoti ri environment yo ndiari environment yake asa tondu ngikarania na andu marahuthika mahuthanagira nginya barabara-ini gutiari yani gutwika nginya mbea cia kuu ri ciari njaganu no kuigua nginya mbea ciari njaganu ithiathia nyuma ya hema in front of you. No ni tondu aikaraga tu no tondu mahiu make ni marahuna. That was the thing. Ate tu tondu kuu kwena ituamba. Yes. Yes. Na ngombe no hiu wake ni urona mai. But the environment was very bad. Yes. Yare njoru pio tondu waga nucio itura Ngai araiga ni akuri nina na akari nina ri. Korenda kunjira andu acio mahanaga atia. Mari oru. Na Loti by the way mundu oi Ngai wa Ibrahimu na akamumenya. He was there. Yes. Aikaranetio na andu acio. Na ni mundu woi wega wa Ngai wothe. Ndari undu nikigwa ndakora tumaundu tuingiwona tu benefits here and there. Tuigite andu thini wa a very precarious position. Yes. Magakoraga handu hangikorwo he horu muno na handu dangerous. No mundu ucio ikarite oha. Hau. Aikarite oha. Mundu aka benefit. Mundu aka benefit. Katukonegereria na wako vaga tawe ukorwo ati ndugutigite kindu na irio ni ciambia kuihurwo wambiririe riu kunegena as a man wambie kunegena tondu your wife ni agaira ciana ngima nene gugukira what's the noise for na ndugutigite kindu kuria rutire kone gukomba kombire cia ngumbatori ndwa kuria asa kuria rutire kone cia ngumbatori ota kuria cia saimo no negene I don't care ogiwa ate ngima ate gakima ne kanyiha na hindo ni ne anire cia mutu before anything else just eat no you don't contribute, don't eat no akondo natigira nyina angari gya kuria ri ciata gukorwo urare indo cia kuria wa thogori ndire thina ndire kende marane kuona that just why the means eko gekwa te tondu cia kuria cia ndo cia ndike gore cia kuria thogori goria tu ogoro ndu netiga gya kuria na in fact let me tell you aikondo natiga kindu kingirio ri na nduri na mubango wa kana ona nduma na mubango wa ati ni gukurio ri then uretia gya kuria niki ni tondu zaman kure ona ketu thini wa relationship afatairo na kekere akehangio ndi hangagia we utakihangagia kwa tumia yake kihangia kwa rume hatire thena ni hange amenye fata ni hange kainyire acenjirie ta imwathani kaitha tuamitigite o yange ni ndaci kolari marona kanjire kuna ciumi akone saimogorire akone wa thogori akwe yake kwira ajira ta akwira na mbeca icio ni ndu muneire na wazo ndigwica me ho atumia no kumuria tiriri tanyonia kiugo mansa imo hau irio-ini icio ni getha gucoka ujendikari nguria ndigirarira ndi ndare kunginywa mai ndatheri ri ndigeiroga utare ndikuraga uragire kugura tagua ni kwaga ni ugukira no na gukunja kuri kuru gukira kuu gukunja ngithie kwa murage ati ni komira muno ndire kindu gya kuria he kindu ingiria
wethi uri kiria gikundu ngimenya ona kwira uwe ukauga ni kuhenania ahenanirie amathenya ucio no kore nginya kwi nyama ni cia ngumba eni ukomura we hakija ambe akurutire eni turia twa muthuri turia twika dry fry ambe akurutire ka dry fry atanekera nyeni na gerie thiva egeta wata thiva hau atakarete thiva hau ambe adutire twa muthuri arutagirwo twa rwabya kure ziumire ona ndukorie you just it yeah you just it haya ciana ciekirwo ngima nene gukira ukamoria ona ukigathia hamore yanene na wakire wendo kurianira ciana ciaku kai tora ukaga murianira na ciana niguo ndoria ndwe ciana igaragirwo o mwana gathani gake yes nayo gekirwo kanini kumakira riu ha gitigara gakuota karia gatigaraga riu hau niho ndiroria ati ugwika atia ni uguthie he ciana umere murianire muturanire murianire kana batunye ni ciana ndwiru ikuona riu wendo wa papa wao mukirianira ni kurianira murarianira kana ni kumatunya ni mukurianira wa matunya ndwi magukumena makiria riu ugikia guoko thani-inĩ ya mwana ni kama ume hapa na mimi ni ume yako ni game ni game ni game okara mundu munu ucio gokira uthio gethe riu ningi ringi eziaga akire gwaku ku ukiinuka kukungi ukoinuka kukungi ndukure bara ati mwana ni ekirwo gitoero kingi guku uri ukagatuyo ukaria tu ukera mwana ni game ukamurira acha tukule pamoja ndo nake mutumia gikone mutumia muru acio angikoro ni acemetwo ni ngoma muno ri umenye oka muthenya wa mbere ungiuka wiki uguo wakere ni akumenya no marie thinacara marie tene utakinyite na mathambia indo we ukorage gutire kindu aikone piu ni acerirwo ni ngoma piu nukunegena nukumuria nikigutarira kindu kingi nukumuria wajoki kai gutakuria guku aikure ito ndirenda ku imagine uria ngigucokeria na takeano wagathemba uramwira ahinje star 496 hash one bia ni kamakagura iyo Darocio. Aza. No nginyare guikia kiugo no riu ri. Kai irumi katarire cia mugendi. Gute riu no akirumo even the question is yes. Aikorwo ni ndonatiga gia kuria ri. Ucoke ukore ni kuriirwo ri. Wina moral standing ya kuria kai gute kurugago. Yes. Ni tondu warire you have been providing all through. Yes. Kiria gwikite ni urathire kurahaguka handu na tiate o atinda to no thina ni atwa ukoro atinda hau toro no agikorwo ni umire na ni mane we ngoro-ini yaku ni uma gwetha ndira utindi ukiurura ala kuno kwa thuri macamanagia na menya kai kodo kodo provide oru ni ukoro nduri wa provide kuma the word go kuma muthenya wa mbere kai kodo kodo to provide ri thiko icio ati mweri umwe kana hiri wira no wathira kana kawira no rahingire ri kani urarugamirio wira haria rutaga ri gutiwara ntete no utuke ni ukuragwo ni ng'aragu uria ona waru muhorera tondu ngai no ari ukanawe ucione ungitara wa ngari waku ati ahikitie muthuri to ucio wagite wira na ndanahe gia kuria kumura munyitirire ni tondu hinda riria arari nacio ni araku provideagira ni tondu rumenyaga rucio ni rwa ngai ndui kana niwe ningi gukagarurukana gutuke ni aciona yake kwira ona ni athaire ndirenda riu wira ni uri amenyerire kuria muhe iria kuria ari nginya muhe gia akwa wina kio muhe okay muhe ari aikone akoretwo we agi provide hinda riu akoretwo wira kana hingo ria ararutaga wira ri mu provide mureke arie irio cia ndare murie reke arie nginya hindi ya kana bio tangi muhe ndukumuhe mbeca mbeca ndukumuhe tondu nako no gathie komba na kamucenji ka muno athiri athie komba na mbia cia ogakiuga ni kuhuta no mbia katika heo no gia kuria ndakaimwo aheo gia kuria yes ni muthuri waku aikoti uthayo ati ni mundu ni ukagira ni guthie gwetha wira no ndakiuga ati ningi ati aturana maratathi moko ati tondu andikitwo ari ndereva ati ethagwo wira wa ndereva wa kambuni ndui ni hara makia ni kunjira ati ona ngima yanyiha ni ukunegena na ndunatiga yes unegene ni ngumuria ni ngumuri tondu hingura ndirari na uhoti wa go provide ni ndire ndari ati kana ngoka ati he hingo ndirana heo kanini tondu ndira provide
arajika uguo matharau tondu macio ni matharau ni tondu ndinatiga yes nawe tondu ena uhoti ucio tondu nukuri uria kire cioneka ona ni ndiukaga kumura kuria ciauma ate ngoka kamura ici njothire handu umuthe ni nyendirie thimiti 2 ici turaria thimiti 2 na ciume imwe ya nditwero ndumutaragiria akwiraga ndenda mbeca guthii kugura tukuguraga maguta na tugure nyeni na tugure gitunguru na nyanya kamurengera ciringi 200 agacoka okagikira ciana ngima nene gukira na hindo nduri kindu tigire kugwa guo kunegena yes agwikire ngima nyingaingi uria arutire ucio uma uhoti wake wa ihinda na kio ndamucagurira mutumia wakwa nigetha kungigatuika ihinda tariu ni ria kinyirira ni ndoi we gute kumakania kuria kuruta ni oi na hindo ndurenda kumenya kana ne rume maramuigira mitego ndire ogezi yogo do ikwa rosine muturi kwanza utare bio izo kawesirie urare pia cia rume you cannot just ole gedi wakora ngima ona kana okora ni arugire nyama na tigotigire bio muraje nyama ciumireku mundu anjirire ati ona ngikaigua mundu rume ati akuya wi muhiki agutwara thibitari na thieterera nginya raini ya kandi arenda kuwa murimu uria urwarite rera meka ne guthio na mbere guteithia rwari ndroria tiriri ndi ukunegena yes wajikira irio tonini ni tondu ndina provide oro muthe kana kimia ndu wa kimia kiu kimwe hotete go provide yes I've been providing all through you've not been listening to the ground the ground has it has shifted, not even changed. They have shifted. Akwera ruo rura na guku kianda arume marokwira no ri gugwika ati uguthi ukome utarite na kwena irio ku nyumba iyo ni kira wahe okaria no gakira utekwaria utekwaria nawe kungicoka gutuike no kukigarura na gwo atuika ati riu wiki cio itha tuta provided riu ucio ni wira waku urute wago provide kuya wacoka na wira ona ka wira ugacoka ona maundu magira wikira kwagiriire na kuoma okire you keep quiet now things have really changed nani ikikago gojohetie muthenya uria ngacokereria regerani nguteithie ngwire ugutwarwo kwa cibu witirwa ngao muico ri wikore magoti-ini na kwanja wirwo na ndure ha nginya mirimu ku na wanyama wa pori ti kwega guo reciria okorwo ndunatiga kanyamu moria ni megukwira okorwo ndunatiga kanyamu mwanekererwo ngima nene gukira you keep quiet yes we ukiriririe wenjwo wanyita uria kiuweka atia wasavirwo rucio ugathie wirutanirie cioneka ri wike shopping ike ura bisa selfie kiria thamaki wike shopping riu ungiura bisa ukiria thamaki ri riu ningi ona ni hindi guguthuka ona makiria yes it becomes even worse so it's up to you tondu reke ngwire inegene ria ringi korwo ri hau ni ukuririkanio no ririkanio uria baithe nyumba turite nyitirirwo tiganenie yes na no hata kwirwo na wiro icio cikumite gwi Simon handu hokirwo guo ri tondu ndanegena ni yero ne mawone guthi gwathambia tarumere angita manzai muka yarutaga mbeca ciake kuwe utangiona handu ha wiro na ithi ndungimenya ni ndi uraria ungirwo guo ike ciothe ndio ngima ya ciana ekirirwo tondu wambia kuonia ati ciana ati na ngemu murathaka hau no egukura nyagucenjia tactic ni egukura utige wana ucio no tige kurira ciana ciake kiria irio na ukwira it happens and it is happening. Things have really shifted. They have really changed on a perception. Ti andu aria kunyitana ati tondu mbia ni ciathira kihiko-ini ati mukanyitanirira thiku ici ni uraheo time yes no gatarirwo na kuguru gukaina-ini ukaringithio guo ukiuragio wa wangari riu ni ciumia igiri
ndakwire tu ongire umenye ni kundaruga ndakwire ndu ndaruga ne kwenda twira atiriri no nginya korwo na timeline in life lazima kuwa na timeline in life tare rucio nginya ndina mucemanio na murata uria witagwo Kamau leo mecemanio what is it bringing aranjirire tu he handu arenda kundu kwi murata ungi wake ehethie miako tarume ari angi okorwo ti guhurithania meciria arume ni marahurithania meciria ona kwi angi makoragwo online and they are making money. No, just give me time. Etwika content creator wekera nguo cia tumia Dora wakoria zioria. No tu wiki thatu ore medo provide ndo rarugamirio wira rarutaga na ndure ka income kange handu na source ya income andu ngiruta mwana na wikira uko nguo cia tumia uria mweru etagwo atia uriko uria mweru etagwo atia asa tiga dada sana the original one Kenyanya uko wetha no nginya Kenyanya ona ndiacokira kumenya ni modro met just the other day and he's making money na ndona ciana ciake nene no arathomithia wele ki utari ndo ngwe akwe mwake katinda gukeyugithia hau ati ugacemanio tuheo time ndakona muthenya ungi ukiheneria ciana hau ati ni game murathaka umariagire ngima ya area ugurite please no tinie ndaria na andu ndiraria nao oko ni mansai andu mirangirie mwe ndagura kanyama ukarira ciana ciakwa nginya kanyama kau uyo ciana ciakwa kanyama kau ukame oi niguo Tera ready? One time you're going to make me a past tense. Yes. Na niwe wikara ugikaga atia. Ukihugaga na kuna tumaundu tatu tungituma ningi ciiko iri iragiko ni mundu ngikumagarie. Yes. Ni wega nukamwira tene ira zirore kana urona no ekio rita rimwe. Yes. And reminding her you are the man with the pants. Mudhuri wa musizio. Yes. You are the man with the pants. Ni vizuri kuwa unamkumbusha. Yes. Ona hemo ndone they complain by the way ati igite kanitha na guko wangige. Na mutumia wake no ati watigirire kanitha ne ahingo. Mutumia wake tondu riu your wife taru nyina ngari agituika na thi kurira atumia ari angi na we no ora mahunjiria kanitha ndukuona ni muora guthira akimeraga hoerai riria mama taire gukorwo ati niwe mathia moka kuririra nigetha muke wa pastor ni pastor muke wa pastor sasa ndiye anaenda yes akora shirika kinya mesie ukimera riu George ni ndoka na riu ni ngoro yakwa ready tuheire no ithia tumia gaitu ni twaragia na mimi na hitaji maombi mingi na tondu nyona wi muhoi na ni uhoyaga na wi intercessor ndenda tu ni consider tu ni no ndongidirenda ni ruma makanisa ni gwakwa riu ndiramenyora guguikara is this husband of mine aya mutungatiri ucio muthuri wakwa reketia kumuta mutungatiri thiini wa mucemanio ni tondu you see ni ndimuhete gitio tondu wewe mutumia wa pastor na riu pastor no gitureithagia riu nikio ndaigua ndahahuka inye mutimoe ni ndiende moe mimi ndio namjua mande omugaga ati athie kuhuruka ndakoragwo mucie tene muthenya wake wa kira wa kuhuruka ino ndu ndaiguire nginya tungatiri na mande mahuruka ne ko ri muthenya wa huduma tondu riu ndurigitwo ni undu wa mundu murwaru kumuhaka maguta oke guthie wangige na ngongure ne raihu akaruta screenshot cia message arauria thimu-ini ya mutungatiri message atomeirwo ni mababy na riu namenya riu mutumia ucio riu ahete mutumia mohoro ni aramenya uria akuhe ni amenya riu ni uguo ni aramenya ndahengania ni cia kinya ni hega riu agacoka akahorera riu sande agathie gaikara kanitha-ini na gutuikaga atiri he mundu aigire atiriri when the demons are released
when the demons are released, they never go back. Yes. They are always looking for another victim. Igutire kondo ithiaga. Sikoragwo cirio guku. Father release. Father ni kono ciatu ka released. Yes. They will look for another victim. Mutumia pastor ne release. Ne release. Riu no nginya ithie kore cia thi gucoka ithie ciambirie gwetha uikaro. Uikaro ngi. Riu ndeto ateige kiheanwo. Gitamba. No mundu cio na kiria kaigate ni hari na kauma no ningi gatiari kanene oguo. Ni hari na ki na kauma no gatiari kanene oguo ndoi mundu ni mundu. Yes tondu eno binadamu ni hari na kauma kidogo tondu riu ningi naho gukirithia ng'ondu ici naguo no gukoro gukiri horo muritu tondu riu angikoro ona itura ria kwanyu tu itura tu no ukionaga andu no kaiga na kayo cio nake ni acagurire mwega na ndore mutungatiri mutungatiri ni aranyita matura mana riu matano na makere muthenya umwe na no kuri by the way ni kuri acirika makoragwo no koria nginya ona acirika atungatiri ni magakwira ni kuri acirika orupio orupio acirika orupio. Yes. Kanitha ni okaga na ni okaga no intention ya ngana ti kanitha asa na muchungaji ni muchungaji utumage ke atia okay na nigetha matarage yes ni ari mataraga we andiraga na chungaji ati ari arodaga chungaji ona ni komamora tora ndakuria kuri nao makoragwo mari andu ni kuri andu mendete andu a radio uwe mundu kameme ndigitio nyari manyari okorete ginya gathuke ahora ni akiri wira goni wima sana ora kanitha ini ukoragwo hakiri yake akoragwo rongoreirie atungatiri andandiraga na mundu ungi we ona angikorwo na ndui kana hana ate wendaga watungaji ugai ndarikanire na idi idi no akore otare mukunure when the demons are released. Yes. Siaga kodu ki manifest. Yes. Siaga to next. Na nikiwa gweta cioria hindi ya Kristo. Cia muri yo muri atiriri. Uraturuta kuri o tuthie ku. Yes. No nginya hakoe na andu they can haba. Yes. Ate kire ki urauga riu. No kamuria te kaimire gathoreki akwira tene ai nikina kuku wekirwo gutiri undu ndekirwo by the way no kuboa maboire ti kuboe ka boekire nikuri kiarekire na kundiru na kiwa atire no tiganu okamuria riu thomaga ku yes it happens by the way tondu mundu ucio no mundu nuona yes no riu going to an extent riu ya guthie kumburania na kuu uguo na ndakuritha hindi mwe ndahetwo rugano ni mutungatiri ungi akinjira mathiete crusade agana gukwaga ku na otore mundu agithia waikua tondu we no pastor riu gaithie na nginya mutumia waku wanyita yes na ni gwikiragwo okoro mundu wina ihoya kiria kana ibataro special need the special need prayer abatai maho ihoya yes wandike no anyita uneane ni ugucoka witwo ni getho thi hare wike atia uhoerwo no anyita riu ri crusade inde crusade is outdoor goja ni crusade yare nene muno makiria and it happened that crusade ine ori ni mathiete pastor ni mathiete na mutumia wake na makiandika mabataro na mutungatiri agagithoma ibataro haria agagita mundu ria gwikaga ati uyu akona shida ya nini ya shamba kwao ni kuri na thina wa mugunda no gutunyoma na tunyiri brother yake ria mukuru kuja hapa mbele kuja tukuombe una kene murimu wa arthritis ukainyuothe ukawe na ende gautira ni marathomo maritwa na agithoma ritwa te kumenya agithoma ritwa ria mutumia wake kwena daimono ya umaraya gwake muci
Mutumia arikite u. Agithoma ritwa riu tondu ndagikore tugeta Jane Nyambura Ni nakiuga andu aingi magitagwo Jane na ndu gikiuga ati agatati kandu acio othe mutumia kuno ngigitwo guo ndane akiumira yes akiona umirite we no uthie na mbere na huduma iyo na wathoma uguo ndä må ya gwä raimå wena raimå na cera kå gwake må ciä ona ingä kahingä ra iyo mkutano itakuica wame må kandiranä ra må ciä agä ka gå thå kia gä thå kå mo na maå ndå matarä na kå rä andå moä gå thå kia nginya mawä ra ma andå nä må tumia waku na nä egå thå kana må thuri waku yes må thuri waku nä egå thå kä ria kabiacara kana ndu wega må no baithe no nä tondå nä arona nä å rainteract na arume muno na arume muno ukaiga kamukawa mukaiga mutumia waku hau we wona wathi hau riria wathi ri ukaigua ona matimwitaga nyina ang'ania aca mamutari twaria ria githungu kana maidia kana o maingira maidia na ngara omothe kuria gakima gatonyeni bas we Adamu epa haruka ringi ambata igakwamira haria mumero-ini agikinya mucii ukambiria guthukia wira hau ona ni kwandika guku ni kuhingura maciundo ma kuga uria urarire irio njuru muno hau no uragia na food poisoning mukawa-ini ucio ni wa mutumia waku no wa mutumia waku erigagwo ciundo ina aiki imwe ciundo ino ria athuri gaka na ma insecurity wera ndu ngikera mutumia waku niki agitwo maidia na ritwa ria githungu nayo mwitaga wa kamanu haria ritwa esi esi tandahera kamuga we na nyongerera umuthi reke nyongeraga cabaci akĩũragio kana nĩ arĩ mũthuri ũrĩa wĩ hau ndarĩ hau anä maita maingä athuri atumia maigä te mawä ra makacoma ciao marä arå me må no nä makoragwo marä ega må no aretwo rĩtwa rĩa gĩthũngũ Triza nĩguo aretwo akĩũragio nĩ kä irathi rĩa horo ũguo tawe na wĩ hau na tondå matikå we nĩ ũkũmenya ũrĩa gekũhingwo onokorwo nĩ gũthondeka macindo nginya menya ũrĩa gũcoka mũciĩ atigae gwĩtwo mahĩndia hau makä må complimentaga nginya mũndũ wa nduthi ko må thå wĩkĩrire karĩkũ aroka ũguo na gĩkũbia ndarutĩte kana akĩnyitĩte ũguo na guoko arenda kå må hagi tũtathondekera sausage igĩrĩ ũrĩa ũthondekagĩra karigũ athondekaga atĩ nawe ũiguaga o kawaida arero tũ sausage twĩrĩ na gacarandi kando na tũ chips tũtũnogu kana tũtano kũguo andũ maũndũ na akũrĩhio rĩu icio akũrĩhio mbia cigana maũndũ kwĩ andũ maramenya maũndũ gũkũ itoĩ ũkahingũra ciundo ta inya kaigua ũrarĩire hau ũrathũkĩrwo nĩ nda takĩ food poisoning kwaja ũkamĩandĩka nĩ food poisoning na nĩ amũkaguo nĩ kawĩra gake ũrakahũra kĩbũi wĩ haraihu na hwainĩ oka ũkamũria wĩra watinda atĩa agakwĩra nĩona ndĩramaka reke ngwĩre niĩ ndĩramakaĩ ta imagine yake mũndũ kĩrathiĩte Facebook kuga atĩ nĩ kĩragĩire na food poisoning hau aya na ndũnona mbica yake akorwo hihi nĩ customer wa hau ndekĩrĩte mbica ya ng'ombe ndarĩ na profile kana mĩpo gaku karaikũrũka karathaka ũguo hau ũguo
Akwira ati customer ni he customer umuthukiirie kiria muno ritwa biacara na nigwa huhiri ageririe kumihuhiri ngora mieri 3 ri ukaigua kwira ni ri kurigana uri ndirona ri wacha nifunge hii kazi nitaifunga riu ri ni kabato ndiahota kuriha thitima nginya mai ndacoka muhuko wena wako make decision iyo na ukamwira atiri maira mangi by the way matiroka wega ri mahota gutonya muhuko muno makiria mendaga ukamahika wacha kugoroni yaku karikia no ngimuona ati tiriza wakamane ndukenengererie mai tumai hau ngikunde agaro tiriza mai mothe ndo natuigira yone akarehe na jagi Daya kwiro thie riko. Abareka waziudo. Alokaria na mundu gwitoria. Radi road amobatirie rent. Kahayo notice ya mweri umwe tu. It happens by the way. Mukera igogona asante nyimbo cia kumagaria ari othe matutigite na cia kumiriria family ri itigitwo tukugwita hau mbere rwimbo rwa mundu witagwo Paul Mwai rwitagwo Murangiri na sasa agiciria riu andu acio ni ahoreru ngathi ona mbere na kuhoreria ngoro ciao ino kiririkana gutiri ndu no uma mundu na igoti umaga Ngai na igoti ona matuma na igoti ni maria ithuĩ turi andu guku thĩ twikaga Ngai we mwene ni akoragwo akiari horo wake ambiriria akoragwo anyitite kirikiriro ngwana gwigaga na ndio mundu ucio gũthia na mbere was very busy on social media listening to the Deputy President of the Republic of Kenya. Yes, and my take home is we are full throttle. Yeah, that is my take. Whatever that means. It is like a DCI. Yo maraugatia. Oye oronatia. Tondu nyinyi mutirigagwo ni uhoro uyu. Tukijangite magutara tutirarekia. Rangiari paka mwiso rangia nire ita kwa automatic ko ndirabatara gutinda ngogikira cia ngazo irece nje kurigana na terrain the terrain na mukinyira wa maguta yes how do you tukiri we are ready to face the parliament tomorrow and for those 2 hours from 5 and we are going to talk without being interrupted, without interruption. Na ni nyoni akiambere ne ugire ni hoiri oguo. Yes. Auga rucio ni agathie parliament by 5. Akorwo kou nake ahoya bunge makamuhe mathaa meri. Yes. Akorwo akiaria ta gutwika interjected. Yes, and the guy owns nothing. I didn't know. Kurigana ria tariri horo otonga uri naguo ri. Ndari kirwa. Muthuri ucio ndari kanyamu. Tondu nä igai hena tå nyamå atigä ni brother yake nä ndå akä igua tå nä twagutigä rwo nä brother yake acoka iga tå gombe na tuona haha ngaharä hetwo nä andå ana rå gongo kwä andå maramwä ra atä rä å ngä heo kä heo gä kä rä tie 20,000 gå kå nengera thirikari nao andå kå nengere ng'ombe ndingä kå ne thirikari ndä thiä kerä rä kå rä thiä kaäthiä kaheo hau nä atä atä uhe ng'ombe wahe ng'ombe ningĩ ngoka ngacerera gwĩ thirikari so there is he has good friends from the Kalenjin lad from the Rift Valley and also there are the hotels and anything else is owned by the children and the foundation and the cash that comes at home is the lady
being given supported by friends. Friends of the Ready. Friends of the Ready. Yes, and the foundation. And you see now with the foundation there, and you can be able to, but the Ready can be able to buy Togoro. Yes, sukari and everything. Yes. So aiga rushuri tumweterere no wona withi tugeka ariu maikanie tondu ithuiri undu ria munene tungikahana kwamba gwetera tuthikirie kira makauga rucio no ni hekwenda uguo ni hekwenda uguo. Yes. No, don't just give in. No. You know those times that you used to call yourself the son of Mau Mau. Yes. Na nika kwa jani half caste. Ya Mugikuyu na Mumiru. Ni half caste. By the way, they have cast. Half cast no kisia nitamuende exusta. Asa half cast ndo pafanya ikora le Mumiru na mamanyu no Mugikuyu. Ti half cast. Half cast ni they are bodo exusta they have cast. Mambo ya rigijine ke. Alright, tutiana ya rigiji. Yes. Tuganie mamu ito ni Moikaba. Yes. Na fafa ito ni Mugikuyu. Atiri half caste yao. Madhuri ya atiri half caste. Half caste because you have to come from different races. Half caste in races. I tend to think tribes. So. I tend to think so. No, you cannot tell me that because ati mamu anyu ni Mugikuyu na fafa anyu ni Mukirinyaga we half caste. Half caste ni hapo ile exist. Papa ni lakini tukala kasieriwa ni Saina. Kamo Saina. Those are half caste. Yes. Heka ngidathi tena guku. Ndaga Saina reke ngwire makai atuteithie ma. Ndi mareke ngwire. Saina. Niwa na kumuiga. Na kumuiga. Ngathi na kumuiga. Twite tuigongona na ngethithia ngacoka ngakora kana gaka ri na igongona riu by the way ri nirio kiti athungu wanyita so ni ndathie ri ngikiona kana keru akuke haria he DJ ngisia ni kamuthungu wanyita tondu igongona ria kiri na ki ginya thungu koguo ni ngiambiria ukariria na githungu hello hi how are you what's your name how are you doing ngigwa kande kia njira atiri kaugua tigua thio micio ngiziri atiriri basi litwara taigua githungui twakuma na nja rikiri okoreka muitiano no kaigira gitari italiano pake yake ngeciria kana hihi kana kifaranja indu ino eru gikiuria ucio ngimuria atiriri aragia riu akiaragia ki agikonda kiigua githungu na ni muthungu o aringa agikuyu nginya thimo Gawati atari Saina wokire kuyakithia guku. Ruga uri kapo half caste. Mami nyina na Mugikuyu mutita ni Saina. Na nyina ne gucoka oke. O hau. Yes. Na twana tungi. Riu tu iro riu. Ngirwa ni ma sister moyo. Ndo ejira. Eke kure ndakarutire githungui boye keja ndaigua thio micio it happens by the yes Rocio is a big day. Yes, it is. Yes, from 5 we'll be waiting and see what happens in parliament. Yes, Nakuna Dumaraiga it is going to be fireworks. And I tend to think bugeri mundu witagwo mwana wa hana ndikano hana kano wao ka wa hana ni ure tumwita pope mundu gwitwo ria the speaker. Yes Moses Wetangula. Oh yes, agakorwe hau arugamite ambe athome kindu gitagwo the standing orders. Yes, tondu utikire gwakorwo na undu tocio bururi-ini witu wa Kenya. Yes, and nenyonire some of the supporters RDP the MPs kuma otere ni makugite makauga kaende no ngiwa kaende ri ukamenya bas
Kasonge na nekiuga atirire kaundu agweta hau kaundu ndaiga ni contradictory kind of neuga ati tuindo twake turi na tuwe gwateire hindi ya kibakirire economy ri arutaga wira na mundu ni ahota kwionera tuthendi na ngira ndaiga atiri hau ni arenda guthinika andu rungu rwa bathi nduyo ngiaria muno no witege muno na no wicokagira no witege no witege yes tondu riu you see pointing a finger at the government that you are working in yes still now becomes a problem tondu neiga ati koguo aiga hindi niguo agire ki tuindo na tunyamu twake tondu hingo system kana thirikari ni arutaga wira economy ri ari riega na tuzendire ni tuonekaga koguo ni kuga na me ave isi tuzendi tutironeka ni undu wa policies ira mekete atia mekirite tondu we akiri thirikari yes achoka ndikidona handu hangi aria ni ndagua tenda gwitaga hau kidogo ukiuga atiriri we ciana ciake ri zendi cia cira arutithia wira okundu kuriku oguku na ndio ciana cia andu amwe me thirikari-ini cigaga mbeca kimani kana kimani yani hithaga mbeca na kuu nja wa bururi maigithitie nja wa bururi riu uhoro ucio ni wamenya ni uhoro ungi tondu ndui no tukienda gukiigua riu uhoro ucio mundu ucio ngire waigite ni onire ndege gikuua mbeca na makonia is prone raga agire nginya ria makuire mbeca na makonia alicoka ngira Uhuru ndi mwene na menya no aruta mbia cia ciana ciuragwo yes you see some of these things are political statements yes which don't augur well with your position they don't yes riu ne njui kuri andu angikorwo ni ahutia kiundu kiho yes na kenge boomerang you see some ona ndoyo na andu aria othe tondu gukiri na miaho iri andu aria marakiuga ni impeach na angi makagwa ndaka impeach ri kwina yes na no ri aria marauga impeach ri ndoyo ona no magugithikiria interview na no iragithie na mbere mekuyaga noti ni mekuyaga noti ndigetha mangihuthira any statement against him nona hindi reigaga ati serikali ni cia hurunda he mundu andika hau cia hurunda andika hau neiga cia hurunda andika hau na kaundu kau it's one of the maundu mamwe maria maratuma tukia impeach yes so kiria giothe nakio ario muthi ri nakio ndika ni arikirie ri onakio no kuri andu mara take notes neiga nagathie na kiria na nginya ma video ko tura expect rucio ri that will be fireworks bunge he karori gakaruga mau gaita mafukuta maria maitagwo hindi ya raira nake ethaga kanta content creator igoka na kiria igoka na evidence bacoka makero ni hotea eriteja ng'ogue tondu nwe comedian aguite mbokite na kanta ngima ya uira bajaji maria mari makimwira we muthe iyo ni hotea ware ya ogite mena uira wothe bururi urio yo wisa riu na rucio no reka kanta kakingira kiria me kuria bunge itoneka ne kathie na kiria na uira including videos yes na neiga ona the president yo wiho okirire thigari na ukire ruhonge rwa DCI gwari ari deputy president I'm learning from him riu no amenya riu maundu mamwe but it's okay sisi tunagoja tunajionea cinema ino ni mege actor mundu ura mwanakera witagwo uri he did the DJ he did the DJ shut up akikuingilia kijeshi ni mtoto wa mauma akigia kule akira sawa asante sana.